kunyita ogeni muno rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro. Tũrĩa tuga haha nĩho tũrutaga mũigua na mahira tũkĩmũrĩka marĩa maraire marĩa mekuo na marĩa megũka, na tũkĩrona njamba ya wĩra na hena andũ mena fitina marauga atĩ gaka nĩ Kamũrĩ, marauga marenda Kĩmũrĩ koguo Karo urehe Kĩmũrĩ kĩrĩa gĩa thitima kĩigĩrĩrwo handũ haha Kwaro nĩ ũtũhe Kĩmũrĩ na akoni hĩndĩ wahingũrĩra Inoro TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ageni arĩa twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge nĩwe mũruna wakwa thĩinĩ wa ũkera thĩinĩ wa Inoro Radio, na twĩna engineer Mũthuriti Karanja wa Kĩbico, na nĩ ugate maũndũ marĩa mothe ateti mũrĩ aragia matuĩke analytical, atĩ ũndũ ũcio ũngĩrũgamio mbere waku rĩ no ũhote kũũtharaũra wĩna ũmaka nĩ maheni tokwaria. Ningĩ twĩna Mheshimiwa Irũngũ wa Kang'ata, nĩ ũtũtete na siwega no karibu sana ugeithie eroreri a Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Thank you Professor, thank you Mr. Jenga, thank you Engineer Kĩbico, thank you my friend Diri tugacokia ngatho nĩguo mwahe mweke ũyũ na ngakĩgeithia andũ akũrĩa witũ Mũrang'a metumi nĩguo gĩkorwo ndikĩrĩ haha na nĩyo ngĩkĩrepresenta na maikoto nĩkuo aigue tatwa mwamũkĩra rĩ kũratuĩka inyuĩ ateti na PS haha nĩnyuo mũrathondeka ikundi mũkamagũrĩra boda na mũtino ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ thutha wa nominations ka nĩ ũkahĩtũka ka nĩ ũkagũa ikundi icio mũcoka mũgaciĩtigania hihi igagĩtuĩka no ituĩke radicalized kana igatuĩka ikundi cia waganu, atĩ ateti nĩo mararehe ũtoi na makahe ikundi cio toi wĩra. Rĩu rĩ no ũtetere ateti wenzako hino ũkorwo wendo gĩkaga ũguo, no atĩ nĩ inyuĩ mũrehete ngarama nene mũno mũkahe engineer wĩra mũritũ mũno wa kũrehe anake. Kuna nginya kũndũ maiko tũreragwo atĩ mũrathamania na anake acio na wines and spirits kũrĩa Naikuru hena handũ atĩ MC arathamania na wines and spirits igoka hau ndũgũgio rĩu anake nĩguo mũhote kũhũthĩra. Ũngiuga atĩa na mũno ũkanie ateti arĩa mwĩnao ũhoro wa kuga atĩ twĩna bũrũri kana ũkagũa nĩ ũru mũno kũhe yuthi tũnjohi kũmĩhe indo njũru. Niĩ kaingĩ na rĩa ngoragwo hakwa ngĩaria hakwa rĩa ndeka campaign njĩraga andũ anini matige kũnyua njohi. In fact nĩ ndĩmaheaga atĩ ona wendo nyua njohi ndingĩenda handũ hanyuo njohi kana ona indo icio cia kũrebia. Koguo niĩ hakwa na njuge nĩ mĩtugo mĩũru angĩkorwo kwĩna andũ ta acio no njĩrire mbona engineer nĩ manyitwo na matwarwo igoti na moerwo hatua za kisheria. Ni ndige uhoro ũyũ wa ateti kũhuanaga ta mĩigũrũ wa watho nĩ ũndũ mũru. Mũndũ ahĩtia nĩ arutwo mahĩtia na ahĩtia. Mũcira Mũthuriti na twĩna mĩario andũ matwandĩkĩire mũno maiko twĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makĩaranĩria na ithuĩ tũkwanjia kũndũ gwĩtwo tweets. Mũndũ gwĩtwo Kahũra Louis beg your pardon, akauga why can't you government solve the root cause of insecurity, which is employing the youth? Retirement age should be cut to 50 not 60 to cater for the youth. Na ni dry kana ni ukugete ate youth tikothi tukana siria tikothi yakune youth tutora ohenagia ndo kwa twe mo youth Mario Nwajiro. Insecurity will always be there as long as the government don't create avenues for employment. Nake Kamara Dava kauga geithĩka hamwe na ageni ũmũthĩ nĩ ũgitĩri nĩ ũkwenda mahinda maya ma ũteti na wambĩrĩrie na ateti mahunjie thayũ arĩo. Wakĩigua Irũngũ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwanjania na ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgitĩri mahunjie thayũ. Ona gũtuĩkana ndute na ndute mahĩtia my friend nĩ tũgũka hau kĩtombe tũrĩkanie nayo ya thirikari at the Fort Hall. I'm liking the breakdown of security issues by Engineer Kĩbico. Thank you very much. Nancy akauga atĩa? Nancy Mateo Jega ũgitĩri ndũngĩthũkio nĩ ikundi icio hamwe na ateti nĩ mamũrĩkwo acio mena cio na maninwo na manĩrĩrio na manĩrĩrwo. Thĩinĩ wa Facebook twĩna Frank wa KBB, asante sana, ukauga ũgitĩri nĩ kĩndũ gĩa bata na thirikari ya Jubilee nĩ hotete kũnina atĩ 65% thĩna wa claim
matũra-inĩ nĩ crime matũra-inĩ kũrĩa matũra-inĩ. Jimson Modia Jega, sawa, but let him address why Kayole police are arresting innocent Kenyans jioni ukitoka job around 8. Gangs in Kayole are making our life more difficult because police don't care who you are and where you are coming from. Na kutoka huko ni pesa. No Kayole ni ragwetwo muno. Na Kayole ni koretwo kigwetwo muno kuma Monday. Na no twende ona umeke guo matige gututiria wira murito wa maugi atiriri neha wakone borithi nere wete muborithi ucio ni uriku todo PS na ketu na no ne kuri OCPD na no agakwira andu ati tukirikia ndumiriri cio the PS ni aguthie nacio kuguo ni wega mutwandikire na mwandike wako ni borithi eno na ni muborithi uyu na niri yato Prince Daniel Mike uria ndagitari Kevisho uria ndagitari Karanja Kevisho kana intelligence ne mwirite ati haria mutindwa ukiingira buruburu umete Kagudo Road ni hari gikundi kia nyanake kiunganagia ciringi 50 kuma kuri ene PSV vehicle iragera route iyo. What are the buruburu cops doing? Gitagwo Prince Dan kuma Rwaka. Santi Prince Dan John Kemani Gure akauga ati kuri na andu makoragwo na trucks na matatu cia goku wa nyanake kuma rũgongo rũrũ nginya rũrĩa rũngĩ nĩkĩ kĩragiria borithi kana thirikari kinyũkĩrie ene marori macio na ndereva ciao makinya na maikono tumwira atĩrĩ twĩre nĩkũ no twĩre nĩ ha tuga tu no marori rĩ hau ndona tũteithia twĩre nĩkũ nĩ Rwaka nĩ ha twĩre na marori macio rĩ mena namba no agire kwandĩka nĩ namba ici nĩguo tunengere engineer Kevisho wa Mithemba SWAT I'm glad that Dr. Kevisho is giving us hope on matters of security, but a lot needs to be done. For example, today in the NCBD, there is a high chance of being robbed in daylight, and you have cops plus prison wardens walking around just looking for someone to put handcuffs and take them to Central Police. If at all they get there, because mostly they eat something and let them go. Hotspots, Lonangala, Tomboya Junction, around Tomboya statue, Odioni, Koja area, fire station, Akro Road, just to name a few. Bas washira mwaniki nake ne arugate no aririe ohoro wa indo iria mugurite thini wa borithi no akoria atiriri ategurie whether kana ni ule wa have you ever come across or into contact with the police constable's payslip ati ihana maithori niguo arauga kaudu kau ka payslip ya constable ni kagwetwo hanini tafadhali ucio nake ni Patrick wa PMW no dina mbere na kwaranĩria na ithuĩ njĩra ya Facebook njĩra ya Twitter ciothe ci television ine yaku koguo no guthie hau urore ci hau television ine ugitwire no twaririe no ngenda kwaria na ithuĩ njĩra ya SMS ni 224 na no tukirirwo aikoro ni kwenda kuheana ripoti namba tulio ni 0780 719750 lege 0780 719750 matika hure ni SMS no tukahure thimu ni waketumereri nguhe na mandike na githweri na githungu githungu gikuyu na hario turio hau hena bege 22068 na beo nayo ukaba ukandika county iriori wasoko ukandika thina uria winaguo ugatuma ati na beo hatiri mundu ungihotaga go trace wenu kana tondu andu ingi marauga atiriri ndakiandika ri ucoke gutuike ni ndaiyirwo hwaine cio ndarenge ngeo nengoromithio babu katigire undu wigie njohi cia ibango iria nicio tukoretwo tugita second generation alcohol ni tuonire mwirutire muno guita njohi ici na kuhinga iganda ici cikoretwo cigithondeka njohi ici no tugacoka tukerwo ati wendia wa njohi ucio naguo ni ururumukite muno na njira nene muno
ati irakorogerwo kundu miciini ndoini na igakorwo ikionekana thiini wa matura. Muthenya wa ira ni turerirwo ati kundu gugwitwo Naikuru MCAs, members of parliament na andu aria angi othe makoretwo nginya magitwara campaign ciao kuri tunyamu tutu twitagwo to wines and spirits. Ndiye kana intelligence ni gukinyire undu wigie njohi ici na ni atia thirikari ireka na muno mwena waku? Wamwirie njoketi kiu kia njohi gucokera undu president atwiraga kainge, twiraga usalama inaanza na wewe, na nikio structure gumutaragiria ethiete nginya kinya hari wewe, ni undu wa githi nyumba 10 ni wewe. Na weciria ungienda withina-ini gutaitheka tariu ungikorwo wi handu tunyandikire message uge ndirahurwo ni mikora ndingigutaithia, no ungenjera ndirahurwo ni mikora ina mucinga na ndikayore house fulani na ngugutaithia. Riu he message twandikagirwo citari na value ni tondu ndungi act na he statement cimekagwo, ta statement ya kuga thigari ni corrupt, yo ti statement ya taithia mundu kana kuga togure njohi cia ibango ni cia cokire, yo ti statement ya taithia mundu. No ndrenda njuge atiriri ni turaririkana 2015 hĩndĩ president yerire ya mheshimiwa Magaita Njohi na makiruta wĩra mwega, no tondu hatiarĩ na program ya sustainability maita July gwiciria moitire July wikinya December ni yacokete full swing. Ndokire interior kuma mweri wa March 2016 uthio uguo nginya kindu August ndathiaga in person na ni muwi ni undu wa horo ucio riu ni ndagire warrants of arrest nyingi muno ukifutaga majibu andu ni mamionaga TV ne muno na ngwiciria andu metikagia ni undu wa kuona no hatire hende PS angetura field aitaga Njohi tondu gukirio wira ungi koguo hindi yo ndari field ni structure ndathondekaga niguo ndehera structure cikoro cikiruta wira. Umuthi tiga ndariganwo no kana thimu yakwa ni ingia kuonia every day Njohi iria tuitaga through that structure, na ni undu wa structure uri tuitite over 24 million liters. Ono muthi tha ici turaria hario subsibu araita Njohi tha ici, na ungienda kumenya success ndo riu andu aria nguikara ngikuririkanagia science ungikorwo na 0 uthio 1 rate of growth is infinite. No ungikorwo na 100 uthio 1 is very small. Tuimire kundu Njohi yari nyingi muno tukimeita, na ungienda kumenya success Njohi iyo yarugagwo hatharani. Riu andu marugagira bedroom mahithete, andu mathiaga makenjera marigo-ini ucio ni horo wama ni kuonania ni tuthiete tukinyihagia space ya operation. No tondu Njohi yari nyingi Kenya na especially Mount Kenya region, riu ungithie nginya mathiko mheshimiwa tondu ni njui ni uthiaga tene thainya wakoraga anake mari ariru ona matingihota guikia tiri kaburi, no thiku ici ni urathie ugakora andu magitembea na ithu othe nginya inyuĩ nĩ mũrĩ barometer cia kwanyu mũciĩ. Harĩ hĩndĩ ũthiaga mũciĩ ũgakora mũndũ wanyu ũkamenya ũyũ ũngĩona atarĩ mũrĩu Njohi nĩ thirathiru na tũtingiuga gũtirĩ Njohi kwĩnayo na structure cirĩ okuo. Kuma May nĩ ngũcoka field again nĩguo mũndũ ũrĩa angĩkorwo ameregea tuna deal na ye and merete ũguo tondũ complain iyo ekuo. No ni ndiramenya riri ungenina kindu andu macoke mone kidogo kamwanya no kidogo Njohi ndiri ku uria yakora gukurekere ni wega kuheana credit where it's due. Njohi yari nyingi na ni thirathiru he hindi andu mathire makigea guoya no riu mathiete makigeaga kaurume kanini na makehitha mena riu sophistication makira tene creative ni marehitha tariu hari kundu tuthiaga ugakora bedroom ya mundu kuu thini tanks he handu twathire guita Njohi ugakora nginya kuria roof ceiling handu ha ikoro ni ule mundu ugakora kuria iguru ni matangi ma Njohi ikurukagio na ni Njohi yo ya ibango. No ndrenda njuge atiriri
ithuĩ ti njohi tũigire ndĩkanyuo ĩrĩa tũrũaga nayo nĩ njohi ĩtagwo illicit brew ũngĩthiĩ ũnyue Tusker hatirĩ mũndũ ũrakũria ũngĩthiĩ ũnyue njohi ya John Walker hatirĩ mũndũ ũrakũria ĩrĩa tũregaga nĩ njohi illicit ĩrĩa ĩtarĩ na standards ĩrĩa ĩrugĩtwo ũru tondũ ĩyo nĩyo ĩrathũkia andũ aitũ na nĩ kũrĩ regulation cia njohi nĩ yagĩrĩirwo ĩkĩendio nĩ tũĩ ndwagĩrĩirwo korwo na kĩrabu 300 meters from a school nĩ tũĩ ndwagĩrĩirwo wendie njohi before 5 nĩ tũĩ ndwagĩrĩirwo wendie njohi after 11 no ũcio nĩ watho national law no nĩ kũrĩ constitution itũ yoigire atĩrĩrĩ licensing of alcohol has been devolved kũrĩ counties rĩu nĩwona nĩ hagĩa conflict koguo rĩrĩa ndathiĩ na andũ akwa akorwo tuge nĩ ona tio illicit tuge tondũ andũ matirahota gũseparate wona mũndũ mũrĩu ndũngiuga ũyũ nĩ mũrĩu koguo njohi nĩ yacokire tondũ no ũkorwo arĩtwo nĩ Tusker rĩu tũrauga anyue njohi illicit ĩyo illicit nĩyo tũrabuata no oneno njega nĩ ĩrĩ mathaa mayo rĩu he hĩndĩ tũthiaga tũgakora mũndũ tũgĩthiĩ kũmũnyita agatuonia license ahetwo license nĩ county government ĩroiga mathaa harĩ ndonire tondũ niĩ ngĩaragia tugire tũmũrĩke harĩ ndonire Embu county government of Embu ĩheanĩte license yandĩkĩtwo hau ndũnũ nĩ hakĩũragio harĩa time of business ĩkandĩkwo na moko anytime ĩkandĩkwo anytime nĩ kuonania atĩrĩrĩ if county government tondũ tutigakĩhane ta county government drive yao nĩ revenue collection tondũ license ici nĩ mbeca cikĩrehagĩrwo tutikahane ta drive ya revenue nĩyo ĩra overtake kũmenyerera wananchi rĩu nĩ tũthondekete watho thaa ici wĩ kwa cabinet secretary wa finance tondũ maracainie ĩrĩ wa interior na wa finance wa kũharmonize mawatho mothe ma njohi ma national na county nĩguo andũ aitũ magĩthiĩ kũ enforce the law matigakore contradicting laws cia county na ũcio nĩ watho tũrahope ũhĩtũke na ihenya nĩguo tũhote kũ apply no structure citũ cia njohi kuma assistant chief nĩ maripotagĩra nĩ harĩ a forum itũ ĩtagwo utawala mashinani every day no nginya mũndũ aripotere gwaku itire igana atĩa na nĩkĩo ndakwĩra in the time we have been doing it tuitĩte more than 24 million liters no nĩ tũrabatara first of all kukaza yo na nĩ ngũcoka from May kũrĩa matũũra-inĩ nĩ ndĩracoka from May matũũra-inĩ na itakuwa kali sana number 2 tũrabatara mawatho nĩguo enforcement nayo ndĩganjie gwĩ contradict number 3 twĩke atĩrĩrĩ tũgĩe na judiciary ĩramenya nĩ bũrũri witũ ũrenda matigatuĩke lenient atĩ nĩ wanyita mũndũ na njohi ya harĩ handũ ndaitire 100,000 liters one homestead na mũndũ ũcio atwarwo igoti-inĩ araheo bail ya 5,000 ũguo nĩ kũrambĩci ona mũthigari ũrĩa egũthiĩte kũnyita njohi akona handũ ha kũmũtwara ta kĩambĩa njikia 10 gũtirĩ kũndũ arathiĩ twagĩrĩirwo tũmenye then contradiction ta rĩu nĩ harĩ na nĩ nguga ũũ tondũ no kũmũrĩka nĩ harĩ ruling for example ithuothe nĩ tũĩ chang'aa nĩ illegal in this country chang'aa nĩ tũĩ ũguo na nĩ tũĩ chang'aa ĩrugagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kangara ngaheo ruling ĩroiga atĩrĩrĩ kangara ti njũru chang'aa nĩyo njũru na kangara hatirĩ ũndũ ũngĩĩkaga kangara the raw material ya gũthondeka chang'aa ũgathiĩ ũkaruru atĩrĩrĩ ĩyo raw material ti njũru product nĩyo njũru na kangara ĩno hatirĩ ũndũ ũngĩĩkaga tiga kũruga chang'aa ndĩrĩagwo nĩ ng'ombe ĩrugaga ngima ĩrugagwo chang'aa rĩu ĩyo nĩ ruling urona iroka ega contradict our effort tondu woiga kangara ti njuru nĩ kuga ingĩthiĩ handũ ngore kangara na nĩ njũĩ wega kangara ĩno yathi kũruga chang'aa ingĩtake action nĩ tondũ hena court order ĩroiga kangara ti njuru ndĩtakuga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ mũgũnda ũkore bangi ũgĩkora mũmera ũcio ti mũru ũkoragwo wĩ mũru waingĩra karatathi-inĩ rĩu nĩ contradictory rĩu nĩ mawatho mahana ũguo na nĩkĩo ndĩroiga rĩu those three
us either andu a national government andu a county government na judiciary tunyitanire tumenye hii ni hatari kwa nchi na tugethie tutige kuhana ta turacindana no ina hinya gukira uria ungi tumenye twina common enemy ingenina our young people utanehera hau maikori na niguo rona twikirie professor na muheshimiwa Kangarari ni twikire utwiria muno uhoro uyu hindi no njohi iraitagwo na ne njoe tunakorwa twira hihi kana multi agencies area ho oro igi licenses ikadagia mwaka mwahingire professor iratwika kwina iki hihi njoku no twende utwire uguo kana ciekuo no gatwika ati niguo njohi no yeto second generation ino wege iganagwo ri ni source na raw material ni ethano na gatwika ati riri ethano KRA no nge ikoro ikimenya iroima kuna ndetwera guima guku igatonyo Tanzania igacokerio na manga ate mugeni na uhoro wiki ethano kana tuke regulated na methano ate uhoro wa illicit proofs no athira kana macio no meciria mogeka ethano kwejo himaita meri kwina second generation na kwina illicit difference niki hena area erugagwo kuria iyo droiga hithago bedroom area ikiragwo indo iria ndamuonagia guku he ndokire ini no njuru muno nyango cia thiini iyo ni illicit no hari iria ithondekagwo makienda kuimitate spirits imakahana ta marenda guthondeka kajonu woka kao ona rĩngĩ megwĩkĩra nginya iyo niyo ĩtagwo second generation nayo ĩthondekagĩrwo factory ĩrĩa ĩngĩ ciothe no illicit to say no ĩmwe ĩroka spirit na ĩrĩa ĩngĩ ĩroka kĩndũ kĩũru opaque nĩyo rĩu ĩkoragwo iria ciĩtagwo makabo karũbũ icio opaque rĩu hena mĩthemba ĩrĩ tũrũaga nacio now second multi agency team air inspector factory iria set up properly no still meet standards cia guthondeka njohi ya spirit na ciarĩ 177 iria ciarĩ kuo tuko inspect cigetigara I think igana rĩmwe 101 or something like that yeah iria cia meetete standards na icio nĩ cietĩkĩririo cithondekage no ici ingĩ ikihingwo tondu stiramit standard na mawatho maria tuhuthagira to mana kanda ni kuri mawatho maingi ni kuri ma KRA ni kuri ma county riu icio difference ya 177 icio stiamitaga any of those na nicio twahinge riu isi 177 na iria cirageria gukama nicio rakora mweri wa gatano nicio ndakora wa keri ni hari raw materials na ni hari andu turuite nao aingi muno sukari nguru sukari nguru niguo thondekaga most of the illicit na tondu sukari nguru no githondekaga animal feed ni hakoragwo na kego atio hau ati yakwa sukari nguru njigite ya guthondekera ng'ombe thiete kunjuragia andu tondu ni marakireithia ng'ombe moe guoko mundu ng'ombe yake erire sukari nguru rucini hatire no riu kiu ni kigwatio gia kuiga sukari nguru so we also started a fight na tukinyitana na Ministry of Agriculture makirule ati ukiheo license ya kuendia sukari nguru na molasses no nginya makuhe license signed by the principal secretary na iyo ni tutaithĩtie muno tondu riu utari na marua ya principal secretary twakorwo kiendia sukari nguru i closet professor dona ati hihi PS haria himagwĩrĩire kĩgeranio nĩ kwaga kwaria ũguo tũgaikaraga tũkĩmenyaga tani ndirathoma maũndũ maingĩ mũno gwĩciria maku athikĩrĩria aitũ nĩ makena mũno harĩa marĩ kũigua kuma kũrĩ principal secretary wa internal security maũndũ marĩa twaigua tondũ nĩ maingĩ a whole spectrum of issues mũno makĩria ũrĩa thirikari ĩorganizaga nĩgetha ĩkinyĩre mwananchi na ĩmũkinyĩrie protection na ĩmũkinyĩrie service ona niĩ ndaigua ndateithĩka mũno na ndakena nĩ ũndũ wa gũkũmenya na kumenya the way you operate and your attitude personally. You seem so involved in these issues, so informed too. That was very, very encouraged. Hata kitu kimoja tu kwa ukuria. Kugate ati kuna corruption. Ati doesn't help anybody. Kugate thigari ni corrupt, it doesn't help anybody.
who complain generally. It doesn't help anybody. I don't know. Question you as a man leading this country. Na modo to okay the word we to talk about more the whether you are given specifics or you are given generalities. You take attitude yako absorb na accept. Ati mazena make one police in the matter says the will to enforce the law. Igekero kujera prove it. Two, there is a lot of corruption in this country. Okojoria, where is it? Where is it? The president will get the number you get there to get to in parliament. A whole list of corrupt people, allegedly corrupt people. Number you get the quality of Israel. In my country, I'm not happy. You know, the president does not mince words. He has accepted the problem. I would wish to encourage that attitude. Together, what confronts these issues, but you are otherwise an excellent government officer. Inye murero ninye murare here anake wabere imwana nyinyi na netokureto twariri o tanaigira ati theinye wa intelligence irauga ati adumetetwo politician atati ninye murare ha anake mabe mathi mahoyoke taruwe wako wina mucemanio mwena uyu na he ungirenda utuika seneta ta mwena uria ungi atiri ugukagia ni muhoyuko inywe ni nyumo agurira na kia ya nduthi inywe ni nyumo acoka mukoya na kia mukamaheaga magana meri mutekumenya atiriri waigira kana wage kuingira ri ana kia marirutaga kumagana mau meri na andu gugio kuratuika no inywe na kubachina keni atetimena calcio ya soromai ni calcio tarijaga todonira contribute gutuma adu youth nini ikire mathina ini juge owo gugwetete ni agire ru nayo todo ni uru muno gutuma youth tu ikoro ikio besha igathi karuta mitugo miyuru nona gene ni juge adu awitu mativu no ni ndathirago gitiki wa Muranga kana Muranga county by na renda mamona na gutie mundu wagora joy no ne mareko guno rudraria ugoro aitia kura na the public that the public yeteti the public ate gwitane ndrika na gido na yake igiro kama MP he mundu athiru kire kehaga na ke joy na kio nikio kia mugo andu marakarire muno tokogora mako igwirire da hen example no manyuaga he mundu athirukire akehaga anake johi no anake acio o enyewe nio ma complainire amakemupanishe de akura kumaanisha ndenda kugeria kwira other aspirants ati kuhe andu anake johi kitikio kihoni ya kugutuma we wone kura iyo niyo point ya kudrai ati dukeire ati nwagure anake johi niweka anake kiriwe niweka ati nwathi na mbere tondu iyo ni point romenya mundu wothe rugamaga agereria gwiciria ni njere kwa ngika one kura na ndagire kumonithia njira ya kuheana kejohi kumahe mbeca iyo tio ingiguteithia anja ona ni gitio tumaga wanjie kwaga gitio ria andu mamenya we uwazuzitana nake ukamahe mbeca bakauta mitigo mi gutwikaga inyo munyuaga ichigambaga karo ni aciwe muno yamechupa kanoga kinyare uga he dabu cia gaka distill wega muno no anake nao manyua johi cia tuhu muno jo atugo nugo mwekaga mwarekia agekinya muna magurira to sache tumarathie mekirite gukumihuko sajiriria ni dinywa johi na die danyu dino acha makejibiri ni kula tumareko egenya be clarify ni die danyu andi shamagate aya wakeri juge nima Ishwari is never crucial. Ati demand ya adwa kawaida kunywa johi iliyo. Ni atagire iroro nigetha matigagithie kwi johi cio njuru. Kwi watho ukoragwo ho wa kuhona tureheria igoti he mundu uria uguthondeka johi wa ni araithi tu idreithitwo hari indo ici cia kurima indo ta sorghum indo ta icio na in fact ni ndo wa that law Ugara East African Breweries niko na scheme
ya kumobilize army malime soka mne magari hewe na kunedrika na kwedu kwa kite attempt ya kugede usajia wa dhoshio dhini wa National Assembly na netwa adare mari kuni maru ile na that attempt todo niwega nigi East African Brewery si encourage shike maudumeri one shia reka jo hiara ibineke nayo humane na idire shikura gini yake na wakeri still onatokewa kitu taka demand side na supply side hadi to discuss muno horo wa supply adoya mara dia johi karma kinyete ikero nono wagi also trore aspect ya demand nikigitu maga aduma kona notion ya kwenda kunywa johi muthenya anake kwenda kunywa johi muno iyo ne yagire yoso iroro na igiroro na njira nyingi one kwere ku encourage imwana marutawira matie kunywa johi ya marutawira two ukanida tondu kanitha ni rutawira munene muno wa ku encourage andu matige kuigira mundu matemega no ni gwenda kuweta kaundu kanini kegie muthuri no irorera ruta one very popular among members of parliament engineer ni gukoro operator an open door policy na mukoraga wapi muno ona SMS agicokagia gamura hena gathina ni very popular amongst the member o compare na do mane kera gitikiugi yake bereini tondu ni moyo ndigo kimagweta nimekagira ihigisha no menyero wa security wendaga wagio huoneta police station no dehigago gutonya wewe tahigago ni hare au bi so I think is open door policy hare tu igeda agwete no haha joho ni mundu wagio ukoro ekamiti thaici niera ici ni nyajetie cira wagwetha na joho naga mutemira ekamiti nikimwekana oreka documenti deni de makaruta ndo arere zirikari no ri no mutokori ari todo tutinde ko twanyitaga watu twaraja tachoka anyitire o governor wa mabana anyitire D- nima D- kuligana na mwenye netekeleta in public akinyita D- kuligana na Oyeto Commission for Education Standards this year. When a D-, there is no way Oge can bridging cost. Together we give a keke. No. Neke matamuhete. Neke matamuhete. No me no mune mewa insecurity. Gosiria. asa giki ni kimuri geke mureka to kurehewe na turehe joho haha ogwo mwekanire ri no gwo murona ati maratathi makere mwananiriria no ni ndeta oho na juri ni gatohe ogwo agweta ri ona ithuĩ nĩtwĩtĩtie maratathi nĩtũkwenda gũkwĩrĩra haha ona kũrĩ otio icio yo mothe mararũgama na kĩama kĩa Jubilee na matirĩ na maratathi wa mwega ta wa mũru wa mugata wake wanda na kuriona andu amwe kuratuika mundu atigeire kirathi gia tu na turari uhoro wake na thĩinĩ wake makia Jubilee koguo ndeto icio twithaga gite ni ugoka na cia ndurari thĩinĩ wake muri icio ketwambe tukirugamiria hau hanini uhoro wĩgiĩ mainia na uhoro wa IDPs twanaria muno na professor tondu IDPs professor twanahoya nginya nguo kuma Botswana kauta wĩra twanahoya nginya ikaigana na 50 tukagaĩra andũ acio na muthuri ũramuona hau ni pet subject yake akĩaria ũhoro wa IDPs kwa andũ mangĩenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kwĩna nginya bilioni 10 ciathondekirwo ũhoro wĩgiĩ anga reconciliation ũhoro wĩgiĩ nginya kũrehwo ngarama ĩrĩa andũ ta twĩre mũrũgamo wa thirikari ũhoro wĩgiĩ IDPs mekuo kana matirĩ kuo integrated mekuo kwĩna kũhana atĩa status ya IDPs wa mbere njũĩ no tũgũgĩcokia IDP nyambe njokerie professor na mheshimiwa ngatho nĩ compliments njoke njuge professor tũtiroiga andũ matigarie ũhoro wa corruption no twaragie ũhoro tũramenya nĩguo tondũ tũtikwenda tũthũkie ciana citũ hakiri na maũndũ negative especially mangĩkorwo ti factual corruption gwĩciria kũndũ gũtarĩ no kwa mwathani level ĩyo na nĩngũtinda ngĩcokera level ĩyo ya corruption
level ya corruption nä ĩratũma bũrũri ndũgathiĩ na mbere. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo twĩyũrie. We acknowledge harĩ attempts no scale ĩyo nĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ ĩkoragwo nĩyo public debate, na nĩ tũrona gũgĩakwo mabara, tũrona gũgĩakwo reri, tũrona gũgĩkĩrwo thitima, nĩ tũrona ciana cigĩthiĩ, nĩguo tũtigakorwo tũraingĩra in a train ĩratũma to lose focus na maũndũ, no ĩrĩa ĩho nayo to acknowledge na tũthiĩ na mbere na kũhũrana nayo. That is very important. Harĩ nginya ciana iria tũrarera nĩguo citigakore na meciria cireciria bũrũri wao nĩ gũthira ũrathira. Wa kerĩ, gũtirĩ bũrũri in the world, na njũĩ professor akĩ-interactĩte na mabũrũri maingĩ, gũtirĩ bũrũri in the world ũngĩandĩka all the citizens. Actually the best yũĩkaine arĩa rĩu mena nginya bloated workforce nĩ tuge 10% of the population. Tũtingĩkorwo tura have our cake and eat it. One, tũkoiga twĩna bloated workforce in the civil service, na tũgacoka tũkoiga no kuo tũkwandĩka andũ. Rĩu employment ya youth na andũ arĩa matarĩ wĩra ndĩkoima kwandĩkwo nĩ thirikari, ĩkoima rĩrĩ private sector. Nĩ atĩa thirikari ĩreka nĩguo private sector ĩkũre yambie kwandĩka andũ? Nĩ mũrongerera thitima? Nĩ mũretha market? Ta rĩu ũngĩtara president kuma atuĩka president athiĩte makĩria ma mabũrũri 50, ndakoragwo athiĩte holiday, agĩthiĩ akoragwo athiĩte na andũ a biathara nĩguo ethe market, tondũ ũngĩaga gwetha market nĩ kuga andũ ayo na mambia korwo nĩ kũrĩma matingĩrĩma meaningfully, tondũ indo ciao no gũthũka cigũthũka. Nĩ atĩa tũreka nĩguo indo iria ciroima mĩgũnda-inĩ itũ cikorwo citekũra? Our post harvest losses is almost 70%. Atĩ indo iria cikũraga mĩgũnda-inĩ itũ 70% nĩ gũthũka. Nĩ atĩa tũreka nĩguo to reduce on post harvest losses? Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa megũkiriĩte mawĩra. Hatirĩ thirikari ĩgoka na yanoka ĩngĩhota kwandĩka all the people, tondũ how many staff are there? 700,000. Kariu ona ũngĩmabuta othe wandĩke youth no nine mathĩna ma unemployment. So empowerment ya security in private sector hiyo nĩyo anja na nĩyo tũkwenda tũrore nĩ atĩa thirikari ĩreka on security, infrastructure and cost of doing business nĩguo private sector expand. Rĩu hiyo nĩyo anja ya unemployment. Tũgĩcoka IDPs. Njuge atĩrĩrĩ, IDP, it's very unfortunate atĩ in the past cycle ya mĩaka 5 gwakorwo na gathĩna kara create internally displaced people. Namba njuge atĩrĩrĩ, IDPs othe arĩa marĩ Kenya hema-inĩ gũtirĩ hema. Rĩu tũtũrĩte na government records gũtirĩ mũndũ wĩ hema-inĩ. No, what went wrong? Rĩrĩa kwagĩire program ya ADP nĩ yatuĩkire kiosk ya andũ. Raici tũraria households iria twĩ nacio, tondũ nĩ tũrarĩkirie very households no nĩ integrated IDPs. Integrated IDP nĩ kuga nĩ arĩa morire magĩthiĩ gũikara na family ciao, arĩa hatarĩ handũ ũngĩmakora hema-inĩ. Na program ĩrĩa twĩ nayo nĩ ũndũ nĩ ya kũnina issue ĩno ya IDP, ĩtige gũtuĩka kiosk. Hĩndĩ merĩgĩte gũka gwakwa ngoria leadership kĩũria very simple, tondũ he maũndũ twaragia general, nĩ kũrĩ nĩ twatunyirwo nyũmba huruma cikaragwo nĩ andũ, ngiuga we are government, ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari. Oka onyonie nyũmba yaku huruma ĩrĩa ĩkarĩtwo nĩ mũndũ, challenge ndare mũno kũmũruta.
ukaũndehere taito ũnjĩre ũyũ warĩ mũgũnda wakwa ndaingatirwo nĩ mũndũ na nĩwe aikaraga kuo blame ndaremwo nĩ kũmũruta tondũ tũtingĩkĩrekereria lawlessness koguo tuge atĩrĩrĩ ona rĩu no njuge ũguo na challenge njĩre mũndũ akorwo wĩna taito waingatirwo mũgũnda akorwo wĩna nyũmba huruma waingatirwo ũndehere na mũndũ ũcio akorwo kuo hwainĩ I will take responsibility yaya tũrogire rĩu tũcoke rĩu twehere rĩu harĩa acio rĩu owners of property tũthiĩ harĩa arĩa integrated tondũ akorwo warĩ kũrĩa kwarĩ na problem nĩ waruta tũbiacara twaku hetha iyo ahoka waingatwo nĩ ũru tondũ Mũkenya agĩrĩirwo ahũre biathara anywhere in this country acio nĩo tũroiga to deal now. We have profiled kwĩna 85,000 households started ciatuĩka settled across the country 85,000 households na twagĩkũyũ nĩ andũ othe nginya gĩthi andũ othe rĩu 85,000 na tũroiga atĩrĩrĩ andũ aya tondũ are not owners of land andũ a mũgũnda acio ndĩrenda kũndirwo nao separate akorwo nĩ watunjirwo mũgũnda ũmũthĩ gĩkinya wabici na mbeo ndakũne ndũmĩra taito akorwo wĩna nyũmba huruma ũnjĩre hana ũmũthĩ gĩkinya wabici kana mathare kana kĩmera mũndũ aikaraga nyũmba yaku ũnyonie this is my house, these are the ownership documents challenge rũcio na nĩngenda mũnjĩte kĩmũrĩ mũndũ anjĩre nĩ ndaremirwo nĩ thirikari nĩ twaremirwo nĩ kũruta mũndũ mũgũnda-inĩ waku koguo tũndiru na arĩa integrated IDPs na twĩna mbeca tũrahetwo 6 billion this year no nĩ ũndũ wa rationalization ndũĩ kwĩna maũndũ marokire maingĩ mata expectagwo ng'aragu disasters ta expectagwo mbeca icio nĩ cia reduce rĩu igĩtuĩka 2 billion no rĩu tondũ list nĩ tũrarĩkirie rĩu ũrĩa tũreka nĩ kũnegotiate na atongoria a IDP groups across the country nĩguo tũnyitanĩre atĩrĩ compensation ĩrĩa ĩna maana nĩ mbia cigana nĩ 10,000 nĩ 30,000 nĩ 50,000 twanyitanĩra masaini musainanire masaini nĩtwetĩkĩra ithuĩ tũrenda kũrĩhwo mbia cigana na gĩkundi gĩake this 85,000 households icio rĩu nĩ locked na tũtikahingũra rĩngĩ na mũtikuongerera ingĩ tũtingĩongerera iyo nĩ locked ĩno nĩyo ya mũico tũka tũiga nĩ 30,000 nĩ 50,000 rĩu tũmenye atĩrĩrĩ ũhoro wa ADP nĩ wathira andũ aya 85,000 households o mũndũ thirikari ĩna thirĩ wake wa mbia cigana ona tiguo tũkũmũrĩha atĩa tũthiĩ ngathĩti-inĩ tuge atĩrĩrĩ the matter of IDP remains closed twarĩ handũ warĩku noguo nĩguo tũgwĩka no tondũ rĩu birioni 2 probably kũringana na mbia iria tũkwarĩrĩria citingĩigana kũmarĩha othe 85,000 nĩ kuga harĩa tũkũrĩha na next financial year tũrĩkia rĩangĩ by July August nĩguo ũhoro wa IDP ũkorwo wĩ closed watho ũrĩa tũrahũthĩra covers 2007 2008 post election violence ucio nĩguo watho ũrĩa mwecimu mahĩtũkirie rĩu harĩa angĩ a 1992 na nakũu mbere acio tikabandi nĩ watho ũrĩkũ ũyũ watho ũyũ no watho ũcio acio nĩ mariganĩra kana tikũriganĩra ndũĩ nĩ a Kenya akorwo mena a case bunge matũhe watho nĩguo tũtigakoragwo tũratukania maũndũ watho ũrĩa wĩho tũrahũthĩra nĩ wa 2007 2008 rĩu mũndũ wa mbere ĩyo tikabandi nĩ watho ona ta rĩu kũngĩũka mũndũ ũngĩ tikabandi nĩ watho ũrĩkũ ũcio so gweciria kaũndũ gaka IDP has not gone on properly nĩ ũndũ wa different interest groups na gagĩtuĩka nĩ kabiathara kandu rĩu kau nĩko tũroiga this year I can promise the country this year IDP matter shall be buried and closed mwaka na ruo muno ri reka tuingire thiini wa riri wondu wititwo radicalization ni turona anake aitũ aingĩ marauga ati ni mawĩra angĩ makauga ati gũgakĩgĩa na ciĩgwatio no tukona anake aitũ aingĩ ni maratuĩka radicalized kana magacenjio kĩmeciria nĩguo mathiĩ makarũe mbara ici cia Al-Shabaab na ISIS ndiĩ mũkinyĩtie ha ũhoro ũyũ na kana ito ici cigwĩtwo cia Al-Shabaab mũtũgirĩtĩrĩtie atĩ ithuĩ tũrĩ a Kenya atĩ tũtikona rĩngĩ ũrĩa tuonire kũrĩa Westgate nyambe njuge Kenya twĩna bahati tondũ success rate ya Al-Shabaab ĩkoragwo ĩ very low ta rĩu ũngĩthiĩ bũrũri ta America nĩ tondũ in the security sector nĩ tũĩ maũndũ maya mangĩkwĩra o mũthenya attempts iria cikoragwo bũrũri-inĩ ũcio wao ona ndũngĩkoma toro
in their hundreds attempts cia kwenda kuhamu na ona Kenya no gwe attempts nyingi no tondu wa structure ende muheire riu tutingioka hatithi-ini tukoiga ira ni turahoririe bomu ira tutingioka kugo iria muthatagia na nikio gutakoragwo nacio na oria professor ekugite tukiambiriria uhoro wa protection nikio twathire nginya kuria thina uyu umaga na nikio ronire nginya ta camp ire ya refugee eto Dadaab turamihinga tondu ni kiu nikio kihumo ni hobo mu ithondekagirwo ni ho explosives ithondekagirwo na twamba twandiru na hardware ikundiru na andu aya maroka na bomu cocoke tundiru na andu itu tene tweciragia Al-Shabaab na andu aria maratuika radicalized ni andu mena thina unemployed ni twirigite kuona mwanake uria wari Garissa wakiri mwega muno koguo ni kwamba tuuga atiriri kuga twamba tuuga atiriri mundu ndathiaga gutuika radicalized tondu wa thina ena kiundu kingi na kwina program ciambiriirio ni muwe ni tuli kindu gitagwo National Counter Terrorism Center they have a very good program ya de-radicalization na reintegration itondu ici no ciana citu riu twina ciana ciro imanginya Nyeri gutuika radicalized ndugeciria ati urikorwa o muithiramu ngana mu Somali tene radicalized koguo ndungihota kurora mundu umenye kana ni radicalized kana ti radicalized no kwina program in Africa Kenya ni ithwe andu a mbere gukorwo na counter violent extremism policy area era launchirwo ni president muthenya ungi era address the soft part ni atia tungihota gwika uhoro wa employment ni atia tungihota gwika niguo andu aya maratuika radicalized matige gutuika radicalized na ni turanyitanira na nginya ahunjia geithiramu niguo tuhote tugathiaga mosque tukahota kwariria andu niguo those programs nginya jera itondu ona andu manyitwo jera no kuma rambiriria radicalization twina program nene muno in the ministry for de-radicalization na hene nginayo turanyitanira na international partners ya reintegration niguo aria moka macoka ma confess itondu a confess na ni arenda gutuika mwananchi wa kawaida how do you integrate that person niguo atuike mundu wa kawaida tutena programu ya ni programu tuguthie nayo na mbere no gaka tumenye is a national problem tunyitanire ithuothe niguo tuhote gusave bururi itu atiriri mama ikonekwe o tukihuragwo ni karori tuonire mutandao wa PDU ndio kana delivery unit hihi tudake mokire andu gukirora maundu maria niguo twenda kwenikaretie kangara twa mahe mweke atiriri abauka kuhura bara ri kangata bara ri magatwira manu maundu maria thirikari ikite ni maundu positive tondu riu wahura muteti hanake agatwitia right ya ku reply o thino wake ni ate kurathi na mbere tuonie thino wa mtandao PDU mareki atiriri no gutura PDU ni Presidential Delivery Unit maroraga programs cia development ya bururi magaciikira hamwe niguo andu mahote kuona thirikari yao ni ati iramekira riu marathondeka mutandao haria we mwananchi ungithie urore wone kwanyu gicagi haria bara yandikitwo hau yakitwo ugathie ukona ni uhoro wa makana no wa maheni riu kerere nyingi ona ndiramenya ni andu gukwira atiriri akorwo ni Mombatha tuiga konyineko ni gwitu na Nyeri kwa Nyeri tuge we Kieni tuiga Mombatha ni kurakirwo bath ya meri wina njira ici igiri cia kumenya kana ni uhoro wa ma uhaice bathi uthie Mombatha wirorere kana okiriki wone kana iho riu mutandao no agukuhuthiria wira no ingirakena korwo mundu aroiga atiriri tondu twahota gwikorwo turumaga thirikari tuhu riu tugathirirwo ni hakiri wagerirwo ugathie ugakiriki kindu ukoiga PDU ni moiga ni kurakitwo bara kwa Nyeri na ni ndirathie Nyeri bisa area bare rero ndahura bisa na ni maheni ndiriho ugatumoho koiga bare no muroiga ni maheni damu ici muroiga muraka ni ndathie Kirinyaga damu eno muroiga murakire ndahura bisa ni maheni no mitekuo no nduge accuse kindu na ndwambite guceka itondu indo icio ci hau ha PDU ni specific iroiga ni turakire bara ni turakire
airport ni turakire kina ugakiriki na kionanetio nginya giakitwa hena nginya GPS undu mwega gutwika fair ni wahaica ngari uthie hau urore akorogetire ho riu uge atiriri ni ndirathiete konana ni ndiragire you will be fair handu ha ku oppose na kuruma thirikari na kuga indo ni rubbish for the sake urona nginya allocation ya nginya mbeca kana no wira ni wira na ugienda mbeca ni ugucokerio kiuria because we are accountable people wa keri you see gutire hindi thirikari twire ya corona discontinuity kuma 63 is a continuous government na dogiuga ati tondu tariu ndirona bara ici twakaga bypass iria bypass southern bypass kana surprise you thirikari ya Mzee Jomo Kenyatta niyo ya design the bypass icio. That is the truth of the matter. Okay, Professor Nejo in the 70s. She had designed it ni Mzee Jomo Kenyatta in the 70s. You don't give that really. When Kibaki built the bypass, Kriakide told Mzee Jomo Kenyatta is the one who built the concept. No, because we see the take you. What is important? Ni maundu maria maku me hakirine kana ni maundu maria turahu maria meho maria turahu ti more important. Thirikari ino ikete atiriri because there has never been a discontinuity atire thirikari ire hana ruwi riu thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yo ire from Kibaki na riu ndangioka oige maundu mothe make makene yo ya aikia dustbin ambie maro nginya bara iria ciakitwo atharie niguo akainge akoro bara yakinyite hana ni ari na ndunge mwehereria credit uge ati tondu bara ino ni yambitie gwako ni Kibaki kati hake you know niguo twambie gukorwo na cira turacira sensible na cira ugutwara bururi witu na mbere na tumenye atiriri he muthuri etago Bob Marley in the rule akiuga these things none of them can stop the time. August 8 will come tuhage thurana na gukie na hinsi ithe toguo na mundu aroke tutige gwika atiriri bururi witu tunyite utige guthie na mbere ni undu wa ithurano ciguka na ithire na no tukona ingi na bururi uthie na mbere tutaona mingi. Thank you Maikanti tiriri katiriki tukona bururi uyu kure inoro ni tunyije wetu ko tunatamara matatu ate professor ni tukoya muno oke oringi na wasoka ugeithie mugathe president muno no mwire haki muri ni tumunyoteire muno no twende muthenya umwe nake atwagikara muthenya umwe akire bururi ula maundu maitu na yakira turi athuri na nwageithio muno ni athuri akiama matongoretio ni Paminas Karanja wa Wambui majira ngogeithie namesake aje majira ngogeithie muno mathaa maitu ni moru ni mathirire very quickly Isaac Jogu Asanti Muraya Gitau Joe Modia Edith Muturi Ben Bansi Wawira tutigota guthoma Facebook na Steven Waithima tuna Magedirango tuna Frank tuna John Kemanigure na Jacinta Mwangi thegi muno ndo ameciria manyu muno tukira Facebook amwe na tutoge ni fikuri ya mothio na maundu maya nituko tukimanegera maundu ma mothe ndagitari Karanja niguo akorwo akimona na akorwo ati maundu maya mothe mwatwira haha nyarathie mathie through na akamenya uria ekumathondeka ona kaundu kage maundu mothe mungienda kumenyithia muigere ndoe tukire hama togu torohoro igi security professor ni ndama kamuno ndiranyita gogo nugo kuhana na kimuri ni guthomithia na tugathomithia andu aitu na ninge gwiciria ona ateti no magithoma kuma kuri wenda gitari namba ya kura riboti hau television ine yaku nio 0780719750 uririkane ndukahure thimu wandike SMS kuri kana WhatsApp na no usoke wandike SMS hali namba 22068 nio 22068 wandike county iri uri na wandike mathina maria wina mo na otoria twerwo ndukauge tu kwina mikora mwemuto nuge kwina mikora mwemuto maragera njatha-ini magathi makaumira gathega kana mari haria petro-ini ya toto thank you muno Michael na no togo twakiuga ati kuri ndomereri teno no twende muno ona mwana wa thirikari ndako kuna delivery unit ona nyu mai mwere andu
o niguo twikite reke tugerwo kigeranio no niguo turutaga wira urutagwo twakena muno muthuriti Engineer Kevision ndo agutucerera tumana muheshimiwa Irongo Kang'ata ni murata witu muno na njo no rakiruka magitege seneta kuria mwena wa Murang'a no turakenda hotani kuna kima kia Jubilee thegi muno Professor Ngugi Njoroge ndo agutucerera twaida na muthurio wira kwaja ni rucine na twaroka na ni tuli mau kuna jigana za mugwanja mundu witu twenda gukimwija basi yawe na ninge Engineer PS muthuriti Karaja wa Kevision ne aikoro aneo president enao kuri ena onake ena jamba cia wira nima ngeke kiuma kimure leto rakwa ne jamba ya wira ndiri twa ihora na tugete riri thegera igiri ira magone mwa Niena miezi tago Michael Jega ni gatho muno ni undu wa ukoro ikaranitie hamwe na ithwe tumwire ni thengio muno kuri ara inyothe mutwariirie na mukoretwo mukiaranirie na ithwe tucemanie rucio o ta mutugo kuma thaa 3 nginya thaa 5 juge muroti dia wega murore magokumia na ke Jehova Ngaire amurathime.